Yo, there's a boy. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Membe TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ ngĩtũmũrwo wa Kĩmani thikũ nini tu after Waithaka kuga atĩ hihi gwahota gũkorwo Kamwana wa Jane na Joy wa Macharia hihi nĩ marakindĩti, harĩa agĩtĩtwo mũgithi wa Inooro harĩa arakĩarĩria ndeto ici. Rĩu andũ nĩ magĩcokete makona ũhoro ũtarĩ wa ma nĩ thutha wake Kamwana wa Jane gũ surprise Joy wa Macharia handũ aragĩ-perform kĩrabu na rwĩmbo rwa Kamwana harĩa. Rĩu andũ maragĩũkire na kũihũrwo nĩ maũndũ maingĩ mũno makiuga so Waithaka was not lying. Ũcio nĩ Joy wagĩtuĩka wa comment harĩa. Tũrona Will Karisa akauga atĩ Joy telling him oya ngita rĩu ĩni. Hena ũngĩ haha kamwĩra atĩrĩrĩ, how do I like this 1000 time cause this couple is coupling. Hena Ismail akauga atĩrĩrĩ, can't wait this to Qatar 7 next month. Maoni nĩ maingĩ mũno andũ makĩrekereirie. Ũngĩ akauga atĩrĩrĩ, hawa wanapendana sana sana sana. Ĩno wakĩona no gwakĩambirie na Mũthoni wa Kĩrumba na Waithaka na maũndũ magĩkĩrũma, no hihi matirĩ magĩũka waziwazi na kuga kana nĩ maheni. Maoni maku nĩ marĩkũ kuma na video ĩno? Comment hau thĩ na ũtuĩke wa gũ share Mĩaki na Membe TV.